hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa baithikiri cia magũrũ matatũ cia gũteithia arĩa marĩ mawathe, nĩ morĩtie thirikari gũkinyũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa mahahamaga amwe ao kĩmwĩrĩ. Na thirikari ĩbuatĩrĩre ciana ici ciragĩire nda atĩa through angĩ no makorwo nĩ kũnyitwo kĩa hinya maranyitirwo, angĩ no makorwo maraheirwo nda nĩ andũ a family, koguo gũbuatwo nĩkĩ ciana ici ciĩna nda na nĩa maramaheire nda. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambaa gũkoretwo na ciĩko cia arĩa marĩ mawathe kũhahamwo o hamwe na ciana ciao, no nĩ ũndũ wa wathe makaremererwo nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Mũndũ ũrĩa wa mbere kwamba kũbrimwo nĩ mũciari, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya na responsibility cia mwana wake. Mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ arĩa twĩtaga andũ athuri itũra kana athuri itũra na macibũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua mwana ũcio nĩ anyitwo kĩa hinya, rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora ũhoro ũcio nĩ mwabuatirie no nĩ wahũrĩrwo igũrũ, mwana ũcio kĩhoto gĩake gĩkaga gũkinyĩrĩka na egũtũra guilty even in the society. Oho makoria thirikari kwehereria arĩa marenda kũmahe ũteithio wa indo iria mahũthagĩra igoti nĩguo ihote kũmakinyĩra. Amwe ao makiuga nginya rĩu matirĩ maragomania kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ thirikari. Rĩu rĩngĩ na partnership cio angĩ associate na ithuĩ rĩu nĩ ekũrehe indo ici through ithuĩ hatarĩ igoti, although nĩ tuge thirikari nayo ĩthiaga na mũtaratara, tondũ ta rĩu no ĩthengie ici ĩthengie jute free icoke ongere kĩndũ kĩngĩ, no rĩu jute free rĩ kũrĩ indo ici cia disability ciagĩrĩirwo nĩ icengerio jute free biũ nĩgetha mahote kũrehe andũ aingĩ gũkinyĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahotekana. Baithikiri 10 nĩcio iheanĩtwo nĩ ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari, makĩongerera atĩ no megũthiĩ na mbere kwarahũra biacara iria irutagwo nĩ andũ arĩa marĩ mawathe. Nĩ atĩ indo iria ciothe tũiguaga nĩ iheanagwo nĩ thirikari ititũkinyagĩra, no twende thirikari ĩtũteithie, tondũ tũiguaga kwĩ mbeca iheanagwo na taniyo ndimenya mũrango wacio iheanagĩrwo gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.